Gatagati ka athaki mirongo 3 aria merigĩrĩirwo gũkorwo kambĩ-inĩ marĩ mehaririria-inĩ, athaki 17 nĩo marĩkĩtie gwĩkinyia kambĩ-inĩ mbere ya ngucanio yao na bũrũri wa Ghana mweri twerekeire. Timu ino ikoretwo mehaririria-inĩ gwa kahinda ga kiumia kĩmwe rĩu, makĩrĩgĩrĩrwo gũkũra kinyagia mũciĩ wa Accra mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Athaki 7 arĩa nĩ hamwe na Cheryl Angachi, Cynthia Silwasho, Maureen Kahasa, Cynthia Akinyi, Sharon Nadhiambo, Masi Airo na Vivian Nasaka na arĩa merĩga gũthaka mbĩtĩka-inĩ ya kĩũrata na bũrũri wa Ethiopia mweri mũhĩtũku matinakuruhanio na timu ĩrĩa ĩgathiĩ mũciĩ wa Accra kuona megũkorwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩao gĩa KCSE. Athaki arĩa merĩgĩrĩirwo gũkanyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩno nĩ hamwe na Lilian Awor, Judith Osimbo, Diana Tembesi, Brenda Achieng marita goalkeepers, nao athaki Lucy Akoth, Winkate Curry, Foskana Shivanda, Lea Cherotich, Veronica Awino, Harriet Osilwa, Mary Hamete nao makorwo manyitĩrĩirio gitĩri. Kama captain wa national team, tumeprepare poa na tunajua Ghana ni team poa mda World Cup, so wana story poa ya football na tunajua. Athaki Diana Wachera, Corazon Aquino, Linda Nyongesa, Joan Akoth, Sylvia Kapera gatagati ka angĩ aingĩ magakorwo magĩthaka ta athaki a gatagati, nao agwĩmi bao magatongorio nĩ Martha Amunyolete, Rachel Mwema, Monica Paul, Lilian Mboga, Stella Anyango gatagati ka angĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, titagwo mwĩhaki wa Dogo.